igongonaini ya kuhurukia njamba ya maumau mutigairi brigadier kiboko thutha wa atongoria a thirikari mwahu wa mung'ethaniro Guikaniria Miario magitongorio ni munini wa mutongoria wa bururi rigathi wa Gachagua na mutongoria wa azimio la umoja raila Odinga. Igongonaini riri rikorirwo rigitabanĩrio itũra-inĩ ria Guikagũkũ ni kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mwandĩki witũ Tishege wa Njohi arĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ igongona rĩa kugĩra ũhoro njamba ya wĩyathi mutigairi brigadier kiboko rĩrĩa rĩtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Gorika kaunti-inĩ ya Nyandarua na atongoria na mũingĩ kuma ng'ongo ciothe cia bũrũri magĩkinyia kuonania gĩtĩo kĩao kĩa mũthia kũrĩ njamba ĩyo. Mũthuri ũyũ ahurũka gũtarĩ kĩndũ enyitĩire thutha wa mĩaka yothe ya kũrũa. Munini wa mutongoria wa bururi rigathi wa Gachagua na mutongoria wa ngwatanĩro ya azimio la umoja raila Odinga nĩo mauma atongoria nene igongonaini rĩrĩ, o ũmwe wao agĩcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno na makĩria makĩmũririkana nĩ gũtongoria bara ya kũmatha wĩyathi wa bũrũri. Nikasema hiyo haiwezekani. Sasa nikapiga simu kwa daktari yangu, nikamwambia piga simu hospitali, mwambie huyu mzee yako pale awe admitted. Ona gũkĩrĩ ũguo cia ũteti-inĩ cihiuhirie itugi, atongoria ya magĩũkanĩrĩra na kwaũrana nguo kĩng'ang'a-inĩ, na haha Odinga na Gachagua magĩikania ciara maitho mũno makĩria harĩ ndeto ĩgiĩ mĩgũnda ya maumau na kĩgĩna kĩa akũrũ. Watu natakikana sio ati nangoja mpaka mtu akufe ndio sasa serikali inachukua gharama yake. Wangekuwa wanapata mshahara kila mwezi kwa mwezi mpaka wakufe hao watu. Sasa wote tumewapatia pesa yao, wanapata pesa before the 28th of every month. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako, pigania mashamba ya maumau, na wale ambao wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako, utusaidie hapo kati guo atutaithie eni. Ciĩgiĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa rĩriko nyũmba-inĩ ya Boma onacio citikwaragio ciatĩra, Odinga akĩũria Gachagua ethemane na mĩario ĩyo nĩguo bũrũri ũgĩe thayũ, na kuona mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio o harĩa wokĩra, Gachagua amũcokeria ndũmĩrĩri-inĩ yake. Na tena mimi nataka kukwambia usiwe na wasiwasi, sisi hatutaki nusu mkati. Mkati gani? Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu. Former Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. And it's good I tell you today because you are here. You have raised the matter. We fear you. Ndeto-inĩ o ĩyo, kĩũria gĩa kana maabitha a borithi nĩ mahũthĩrire hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano magĩkwĩrwo kũũraga na kũguraria mũingĩ gĩgatigwo kĩrĩ ndaĩ ĩtarĩ nyumboranie. Ile kitu ambayo tuwache polisi waache kupiga watu wetu na risasi, hiyo unaumiza maisha ya mtu ambaye ni Mkenya kama wewe. Kenya ni sisi sote pamoja. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya, ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya, ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya, ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. Ona kũrĩ ũguo aikari a itũra rĩu nĩ matigirwo na mwĩhoko wa kũgĩa maĩ, barabara hamwe na thukuru kũgacĩra. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi.